Kaunti ya Turkana nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu kumana na wagi wa mbura ya kũigana, ũndũ ũrĩa ũgũmĩire aikari a mwena ũcio na mahiu mao. Na arĩ itemi-inĩ rĩa kũmathaitĩra, gikundi kia Help Aid International nĩ gĩthundũrĩte mũbango wa kũhe aikari a mwena ũcio ũteithio wa ciringi 3,000 o mũciĩ. Ona kũrĩ ũguo, aikari acio nĩ makaĩte makiuga mbeca icio nĩ nini na itingĩmaigana kuona thogora wa indo nĩ wambatĩrĩte mũno, ũndũ ũmwe na ngarama ya mathomo kũrĩ ciana ciao. Samuel Loperito ni muthuri wa itura. Hizi pesa angeongezwa hata afike 10,000 ndio hao watu hawaweza kufaidika naye. Unga iko wapi, watoto wapi, sijui school fees na shida hii, tulikuwa tukauza mbuzi. Handũ-inĩ hake, mũrũgamĩrĩri wa gikundi kĩu Musa Bwino nĩ atarĩirie kĩgĩna kĩu kĩrĩa marĩ nakĩo gĩtingĩigana aikari othe a mwena ũcio, na akoria thirikari ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega meyumĩrie na ũteithio makĩria. Kaunti ya Turkana ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu kwa ihinda, na rĩu makĩria ya arĩithi 40,000 nĩ marekwĩrwo nĩ mathamĩire bũrũri-inĩ wa Uganda kwigitia moruru ma riua. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.